Yes, twacoka. Twacoka, reke ngũthomere message ĩmwe tu. Yes, ĩĩ. Twatũmĩrwo nĩ Karĩithi, Karĩithi Babu Thinking, amba atũgeithia. Twageithĩka. Arauga one man one wife, ũhoro ũcio wanjĩrĩirio nĩ colonial government, makĩenda kwanjĩrĩria ũmaraya thĩinĩ wa society. Tene rĩ, mũndũrũme, na ndĩaria ũhoro wa Mũgĩkũyũ, arĩ wa atumia aingĩ. Koguo ũhoro ũyũ wa atĩ mũndũ na mũtumia ũmwe warehirwo nĩ athũngũ gũkũ. Tũngĩcoka ũndũire-inĩ witũ rĩ, Njoroge wa Gĩthĩnji rĩ, ũbatiĩ gũkorwo na atumia arĩa atatũ ana. Niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tuohĩgire rĩ, nĩ twaheirwo gĩthomo nĩ andũ acio athũngũ, na kũrĩ ona maũndũ tũkĩmenyete ma ũndũire rĩ, wĩtuĩre itua rĩaku. Ndũgatue itua kũringana na atĩ kwerwo. Tondũ angĩkorwo kuona atumia erĩ nĩ ega rĩ, oya. Angĩkorwo Aya. kuona mũtumia ũmwe nĩ mwega rĩ, Oya. oya. Wĩthue Reke harĩa reke ngũtigĩre itua rĩa gwĩtuĩra kĩndũ kĩrĩa gĩgũkenagia. Wĩthue harĩa ũgwĩkinyĩra. Mũtũrĩre nĩ Ngai ũbangaga. Ndũngĩbanga maica ma rũciũ, tondũ rũciũ nĩ rwa mwene Nyaga. Na no hoke ũndũ ũhare nginya wĩna kana kamwe kareme. No ningĩ rĩ, gũciara mũno rĩ, ti wega, ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, mwana rĩ, nĩ arĩ ngarama yake. No he mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mwana okaga na indo ciake kuma igũrũ. Rĩu hau nĩ itua rĩa mũndũ. Si ndio? Nayo We yakuga amua. mwana, nayo yakuga mwana okaga na thani yake rĩ. Nĩ sawa. Nĩ sawa. Rĩu we wĩtuĩre itua nĩ rĩaku. Gũtirĩ mwana ũhikaga. Gũtirĩ mwana ũhikanagia. Kũhikaga na kũhikagio andũ agima. Mũndũ etuĩre itua rĩa rĩake. Ũrĩa kwenda maica make Ũngĩthiĩ mahana. wone ũkwenda atumia atano rĩ, ũnyagie kuma Gĩthũrai. Tondũ ona aingĩ matithiaga kũndũ kũnene mũno Gĩthũrai. Nginya Makũyũ. Thĩka. Nyĩrĩ. Nginya Kamahũha kwa Kimndwati. Ĩĩ, na kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ, ĩ, Kamahũha ndakwĩra kwĩ mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Haiya. Ona kũu no ũkorwo na mũtumia ũngĩenda. Ĩĩ, ũige kũu No Kamahũha. ũige ũngĩ Kambiti. Igo ũngĩ Sagana. Tũthiĩ ũguo. Na ndũgatũgie. Ndũgatũgie. Maica maku matigatuĩke mũrigo kũrĩ ithuĩ. Correct. Hau rĩu Good. rĩu hau nĩho twetĩkanirie atĩ ũrĩa ũkwenda gwĩka na mũtũrĩre waku rĩ. Gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ mũtũrĩre ũngĩ tũgaikara Kamau. Aca. 50 years from now, maũndũ maya mothe tũrarĩrĩra haha na gũtinda tũgĩkena rĩ, matigakorwo na bata kũrĩ ithuĩ, Maica magakorwo mabata na ciana iria igakorwo Ũru cigĩũka. nĩ maica maku matuĩke mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Ũrĩa ũikaraga, ndũgatuĩke mũrigo kũrĩ andũ arĩa angĩ. He mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ, harĩa haki yaku ĩkinyaga nĩho yakwa yambagĩrĩria. Kana tiguo? Nĩguo. We ũraiga gũtikagĩo mũtumia ũmwe, kana kũgĩo mũtumia ũmwe rĩ, arĩa matarĩ nao mekuga atĩa? Icio nĩcio ciũria wagĩrĩire kwĩyũria. Koguo, Live ũgĩka and ũndũ, let live. ũgĩka ũndũ ũkaririkana kũrĩ mũndũ ũngĩ, to we wika wĩikaraga thĩ ĩno. Nĩ tũthiĩ ngathĩti-inĩ, tũtigacinũrwo ka twatuĩkire atarani. Ona atũcinũra no woni wake na nĩ mwega, no ndegũtũkũma. He mũndũ auga Ndegũtũkũma. twĩmenyerere gũkinya manene manene. Haya, tũthiĩ Aya. ngathĩti ya The Standard. President ũrĩa ũroka wa gatano rĩ, the fifth. The fifth ndegũka gũikara atĩ nĩ mwago athiĩ. Aoka wĩra, na ti wĩra mũhũthũ egũka kũruta. Tondũ no nginya mbeca ici tũkombete amenye ũrĩa cikũnyihanyiha. Acoke maica ũguo mena goro amenye ũrĩa tũgũikara maica megega. Tondũ ona senators nĩ marahĩtũkirie marauga president rĩu thirikari no ĩkombe, no ĩkinyie gũkomba ciringi tiririoni 10. Na thirikari ĩrĩa ĩroka Njoroge rĩ, mĩaka ĩrĩa ĩroka nĩ ĩgũkomba mbia Na ingĩ. ĩgũkomba ciringi tiririoni ĩmwe na bilioni magana mana. Tũthiĩ maũndũ marĩa thirikari ya Uhuru ĩreka rĩrĩa ararĩkĩrĩria ũtongoria wake. Nĩ arekĩria maũndũ atĩ ona kana nũ ũgatuĩka president kana nũ ũtagatuĩka, bũrũri thirikari nĩ ĩgathiĩ na mbere na kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, gũtarĩ na ungumania, na kwĩna kĩndũ kĩretwo transparency. Nĩ tũragĩire na njĩra ĩmwe ya kũrĩhaga motungata ma thirikari, ĩretwo Taifa Pay. Taifa Pay nĩ universal payment gateway for all government services through mobile, bank and card channels. Ũkĩenda kũrĩha service yothe ya thirikari, ũrĩhaga either na thimũ, ũkarĩha na bengi kana ũkarĩha na kandi. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra ungumania. No ririkana tũkĩrwo atĩrĩrĩ, Jadi. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũra ungumania. No ririkana tũkĩrwo atĩrĩrĩ, njĩra ĩmwe ya kũhũra na ungumania na ti maũndũ manene thirikari yagĩrĩire gwĩka kana mũndũ ũraingĩra egwĩka, nĩ gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ handũ mbeca ciranyitwo na moko. Nĩ mbeca baribari. Ona gũkũ Nairobi kwĩna mũtambo ũcio, tondũ kwĩ ungumania mũingĩ, nĩ ũthiaga ũkarĩha parking icio akarĩa. Rĩu maũndũ maingĩ tũrĩkaga, kũhũthĩra mĩtambo, nĩgetha tuongerere kĩgĩna kĩrĩa tũroya na tũhũre ungumania. Ũhoro wa gwĩtahĩra mĩgũnda ya bũrũri na makĩria kũiya mĩtitũ. Ũcio nĩ ũrathirie tondũ nĩ gũgĩkwo mapping. Nĩ tũkũmenya mĩtitũ itũ yothe ĩkũ na igana atĩa. Na ĩkinyĩte ha. Na ĩkinyĩte ha, mĩhaka yayo. Ya, tondũ kwĩ andũ matuire marĩrĩaga mĩtitũ na mĩgũnda ya mũingĩ. Macukuru mothe nĩ tũkũmamenya. Atĩ thukuru nania mũgũnda wanyu nĩ wa ĩka cigana ũna, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka egwatĩre mũgũnda wanyu. Na kũngĩhoteka mĩgũnda ĩyo ĩirigwo. Haya, thibitarĩ. Thibitarĩ nĩ tũkũmenya cia mũingĩ ciĩkũ, ina gĩthaka kĩigana atĩa, na korwo kwahoteka gĩthaka kĩu kĩirigwo. Haya, borithi. Borithi onacio nĩ tũkũmenya nĩ habatiĩ gũkorwo borithi. Yes. Borithi Mũgũnda wa borithi wĩha. Wĩha na ũigana atĩa. Correct. Na nĩ haha habatiĩ mĩaka ĩroka gũgakwo borithi. Gĩthaka kĩu kĩonwo na kwahoteka onakĩo kĩirigwo. Gwĩ kũndũ ũthiaga ũkahenio atĩ bara ĩkinyĩte haha. Nĩ maheni. Rĩu barabara nĩ ĩgwĩkĩrwo nĩ thirikari, kana thirikari nĩ ĩgwĩkĩra kũrĩa barabara ciothe ciagĩrĩire. Atĩ wathiĩ na ti opaque, no menya kiugo gĩkĩ opaque makĩnina atĩa. Ũkorwo atĩ ũngĩbatara kũmenya bara ĩkinyĩte ha, nĩ ũgũthiĩ gwa thirikari na wone. One, ta ũrĩa barabara ya kuma Kamĩtĩ gũthiĩ Kĩrigiti, wonaga mabikoni ma white kũrĩa mĩico. Makenha. Ũkamenya barabara ĩkinyĩte hana. Yes. He barabara ingĩ citarĩ ciakwo, na nĩ igakwo. Na nĩ ikoragwo ciĩ njore. Na andũ nĩ maikaraga kuo. Ona kuo nĩ tũkũmenya nĩ kũ. Correct. Tondũ andũ macoka gũka kuga atĩrĩrĩ, tunafukuzwa. No nĩ inyuĩ mũikarĩte bara na guka wanyu arĩhirwo 1970. Ũkĩgũra mũgũnda nĩ wagĩrĩire kũgerera njĩra iria ciagĩrĩire. Nĩ tũkũmenya nginya barabara icio ciothe kũrĩa irĩ. Njoroge hena ũndũ mwega mũno ũgũka, tondũ nĩ tũkũgĩa na kĩndũ kĩretwo naming and numbering land, buildings, homes and streets. Ta rĩu kũrĩa ũikaraga, tũrĩmenya ũikaraga mũciĩ namba cigana. Na ha? Na ha. Street ĩyo yanyu nĩ ĩkũheo rĩtwa. Ona kaba ĩtwo Kamau Kang'ethe Road. Yeah, oe, arekio. Tukamenya atĩ aikaraga Kamau Kang'ethe Road, street ĩtagwo Inoro rũcinĩ, na house nyũmba number 200. Yeah. Atĩ kamũrigo gakwa waneo wĩra ũtwarĩra Kamau. Ũrĩ nĩ ya mũndũ wa nduthi ona ndũgũtinda ũkĩmũne ngugu. One, direct agakũrehera harĩa ũrĩ. Correct. Ũcio githĩ ti ũndũ mwega? Nĩ biũ. Macio ndona tarĩ maica ma rũraya. Nĩ gũkũrorwo ũtonga witũ. Indo iria twĩ nacio ciana gũkũ thĩ. Nĩ ikũmenyeka. No nginya tũmenye Kenya ĩna kĩ. Ĩni. Tũmenye nĩ cuma irĩkũ ithĩ, mahiga Mahiga ma goro. marĩkũ, one maguta, nĩkĩ gĩkoragwo na gũkũ thĩ wa Nĩguo. bũrũri ũyũ. Ũtonga ũcio wothe nĩ tũre Na ciĩkũ? Na Tondũ ĩrerwo ciĩkũ. rĩrĩ, identify all mineral locations. Yes. Tondũ kwĩ indo cia goro ina gũkũ thĩ itongagia andũ amwe. Ana angĩ tũtikona kanyamũ. Nĩkĩ gĩkĩ Ngai atũheire gĩkoragwo na gũkũ thĩ? Nĩ tũgũikũrũka kuo. Tondũ gũtirĩ kũndũ Ngai atahete andũ ũtonga wao. Gũtirĩ kũndũ gũthĩni. By the way, tiga nĩ andũ mendaga gũkinyĩra ũtonga wene. Ũtonga wanyu nĩ ũmũiganĩte. Ndakwĩra gũtirĩ kũndũ, ona kũ gũtirĩ kũndũ gũthĩni thĩinĩ wa thĩ. Ũngĩingĩra itoka cia Kenya, ũingĩre itoka cia Kenya, kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩtũiganĩte. Ĩni. Ta rĩu nĩwona gũkũ atĩ kwaraga, gwĩ kĩndũ Ngai aheanĩte kuo. Matirĩ magari kũrora na kũu thĩ. Ta rora mabũrũri ma Arabu. Nĩ andũ atongu kũmakĩra. Ĩrĩga gũtatarĩ mbura kuo. Ona gũtiuraga? No indo iria ciĩ kuo. Tondũ mamenye na gũkũ thĩ kwĩ indo. Ta rĩu ndĩronire atĩrĩ, Qatar nĩkuo World Cup ĩrĩ. Qatar rĩ, nĩ nginya makĩte iharo igacoka cithario. Cituĩke imwe ituĩke tũkĩrĩa. Kĩharo gĩakĩtwo na konja kĩmwe gĩakĩtwo na rĩrĩ, na container. Ona World Cup yathira rĩ, No kweherania. ũkoya container, na ikaheanwo gũkũ Africa. Nĩ ciũke Kenya. Amwe nginya Nĩ matũhe. itĩ imwe igaikarĩrwo iharo icio, World Cup yathira, cikaheanwo. Bũrũri ũcio nduraga. Na nĩguo marĩ atongu. Nĩguo marĩ atongu. Koguo nĩ tũkũmenya ona ithuĩ gũkũ gwitũ rĩ, nĩkĩ kĩna gũkũ thĩ Ngai atũheire. Mũndũ ũrĩa ũthũkũmaga mũcara mũnini Qatar nĩ ngiri magana matatũ. Mĩgũnda itũ rĩ, mĩgũnda yothe nĩ ĩrekĩrwo mũtambo ũretwo Ardhi Sasa. Digital. Platform for Land Information Management System. Digital platform. Atĩ wenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũgũnda, ndũgũtinda ũgĩthiĩ gũtũma broker kũrĩa ofici-inĩ cia mĩgũnda. Aca. Ũrĩthiaga tu internet-inĩ. Ũkandĩka, Kamũgũnda ĩgakũrehera. kana rĩ, nĩ kaũ? Ũkamenya history ya mũgũnda ũcio. Correct. Nĩ waũ kana nĩ wa aũ? Wenda irio ũũ, wĩna cira, wĩna thirĩ. Tũthi page 3, hena ũndũ wa makia. Hena gĩtoci kĩrendio nĩ hawkers. Ĩndĩ ndĩkĩonete. Na gĩtoci gĩkĩ nĩ kĩũru. Wamũrĩkwo na kĩo rĩ, Ũkora maitho. Ũkagũa. Ĩni. Wamũrĩkwo na toci ĩno ũkagũa. Na ĩbatiĩ gũkorwo ĩ ya andũ a security tu. Nĩguo. No rĩu he njamba ĩmwe madamĩiguĩra tha ĩ. Njamba ĩyo ĩrakoretwo yoka ĩretwo Ochieng. Ochieng alitoka kwa Homa Bay. Akakuja hapa Nairobi kutafuta job. Agĩcera ũguo na kũrĩa Embakasi rĩ, handũ tũ gacocoro-inĩ rĩ, akĩmũrĩkwo na gĩtoci. Akĩgũa. Mũndũ nĩ kũgũa agũaga, ũkaga hinya. Abũrirwo nginya thurwa rĩa thĩiniĩ. Ngai. Ochieng. Abũrirwo kila kĩndũ. Atigirwo atarĩ ona kĩ? Acokire kwĩigua, ũteaga fahamu. Na nĩ gĩtoci kĩũru tondũ ũngĩmũrĩkwo wĩna thĩna wa ngoro, no gũkua. Rĩu borithi nĩ mekwanjia mũngũrũrio. Kĩrendio ngiri ĩmwe na magana matano nginya ngiri ithatũ. Nĩ mekwanjia mũngũrũrio wa kũmenya nĩa magũrĩte gĩtoci gĩkĩ na nĩa marendia gĩtoci gĩkĩ. Nĩ wagĩrĩire kũgĩa permit. Niĩ ndirĩ ndakĩona, no kũringana na ngathĩti ĩrauga atĩ nĩ gĩtoci gĩa Kĩrakũmũrĩka ũũ. Ĩĩ, na ĩbatiĩ kũhũthĩrwo tu nĩ andũ a security. Mũndũ Ũmenye kanyamũ trained. kangĩ getagwo teaser. No rikanaga teaser. Rĩu gĩkĩ kĩrakũmũrĩka ũkaga hinya ũkagwa thĩ nĩgetha kĩagĩrĩire kũhũthĩrwo gĩ gĩa security. It's a security organ. Is a security apparatus, sorry. No nĩ wagĩrĩire gũkorwo na rĩrĩ na marũa tondũ mĩkora no ĩkĩhũthĩre. Ĩni nĩwaigua ũramũrĩkwo nayo ũguo, kũmũrĩkwo ũguo tu ũgate fahamu ũkagũa. No anyite gwatuĩka atĩrĩ, mũndũ othe ũkĩgũrĩte rĩ, ta thoma the second column. The word he warned. He warned those who have bought the weapon, tondũ ĩno nĩ weapon, to but do not have a license, that they are protected by any law and will be treated as criminals when apprehended. Wanyitwo wĩna kĩnyamũ kĩu na ndũrĩ na marũa. Kĩmũrĩ gĩkĩ. Haya, ta njĩra ũngĩnyitwo, ta coka the next paragraph ĩyo wathoma rĩ, ĩyo ĩngĩ rĩ, ũngĩnyitwo rĩ, ũngĩohwo atĩa? Ũkuohwo. Those found guilty face up to 15 years in jail, mĩaka 15 kamĩtĩ nĩ ũndũ wa kũnyitwo na toci ĩno. Gĩtoci gĩkĩ. Nĩ njũru, ĩno nĩ andũ a security He tu. handũ kĩrahinywo gakaba. Ĩni, ũkahũrwo cũkũ. Ndenderia mũndũ ũcio, nĩ ndikwenda he mũndũ okĩte kwendia handũ ndarĩ. Ĩĩ, nĩ kĩhana ta teaser, na teaser nginya America nĩ ĩgirĩtio, no nginya ũheo marũa. No ũngĩkona kĩo mũciĩ arabu mĩkora yũke ĩto gĩgũteithia. Nĩ gĩgũteithia thi ndiakorwo no gĩgũteithia kĩrĩ weapon, no nakĩo rĩ, mũkora gĩkĩhũthĩra na kũrĩa barari kĩ moko-inĩ moru rĩ. Ĩkĩ. We no igua kĩ moko-inĩ mega ũkĩgitĩra, no kĩ moko-inĩ moru ma mũkora, tarĩu mũkora angĩũka nakĩo ũngĩka atĩa? Twa nĩ atũbora. No na rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. Nĩ kĩoyo nĩ gĩcokio. Nĩ cimenyeke ciĩ naũ. Nĩ nĩyo borithi na njeci. Tũrĩkie na ĩno. Ah, nĩ tũkwarĩtie maũndũ maingĩ mũno. Tũkwarĩtie maingĩ maũndũ maingĩ. Tũkĩarĩtie, niĩ ndirona ũndũ ũngĩ. No, ta rũgama page 7. Page 7 nĩ kĩ wona? Nĩ tũrerwo twĩkage kĩndũ gĩtagwo yoga. Yoga nĩ kuga atĩa? Yoga rĩ, nĩ kaũndũ ga kwĩnogora mahĩndĩ. Ĩ kũnogora mahĩndĩ. Yoga. He kaũndũ, ĩ yoga, na kaingĩ yumĩte mũno kũrĩa bũrũri-inĩ wa Japan. Yoga nĩ kĩũndũ gĩa gũtũma meciria maku mahote gũ focus na ũndũ, nĩgetha tarĩu kamba urora tuge tarĩu ũngĩnyita moko maku maige ũũ rĩ, Ehe, ũguo. no concentrate. You think, you stop thinking about what you wanted to do, you think about what you're doing ũrelaxĩte rĩ, ũcoke ũmeke ũũ, rora kamau, kahora. Kahora. Kahora, ũcoke ũmacokie haha mbere rĩ, ũtarĩ na ũndũ ũngĩ ũrakũgia na ũtareciria kwĩna kamera ĩrakũrora na gũtirĩ na inegene rĩ, hakiri ciaku nĩ cianjagia gũ-concentrate na kaũndũ kau ũreka. Yoga nĩ ũndũ mwega atĩ na nĩ ũthomithagia andũ ũhoro wa meciria gũkorwo makinyanĩire. Ĩĩ, na kũratuĩka it is rĩu nĩ yanjĩtie kwendwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tene ĩronekaga tarĩ ũndũ wa ũhĩndĩ na makĩria athũngũ. Ũngĩenda kũmĩthoma wega yoga rĩ, thiĩ kũrĩa mũtitũ wa Karura, nĩ gũkoragwo na yoga center. Yoga center. Na nĩ ũgũthomithio kahora. Haya, ta rũgama page 8, kwĩna andũ erĩ mararũa. No, no. Honge igĩrĩ cia thirikari. Rũhonge rũmwe rũretwo Commission for University Education, na kwĩna rũhonge rũngĩ rwĩtagwo rĩrĩ Kenya National Qualification Authority. Koguo nĩ honge igĩrĩ cia thirikari. Rũhonge rũmwe rwaiga ithuĩ nĩthuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩũria rĩrĩ, kana we nĩ ũkinyanĩirie digiri yaku nĩ njega, no na rũngĩ rũgakorwo nĩruo rwagĩrĩire kũũria atĩrĩrĩ, kana university ĩrĩa ũraruta wĩra nayo rĩ, kana ĩrĩa ũthomeire rĩ, kana nĩ njega. Koguo rĩ, rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, andũ megwĩtwo Commission for University Education, nĩyo CUE, na Kenya National Qualifications Authority. Kenya National Qualification Authority ĩraiga wĩra wayo wa kũrora kana your papers are tũgĩcita nĩ authentic, nĩ matunyirwo wĩra ũcio ũkĩoywo nĩ mũndũ ũgwĩtwo CUE. Na CUE wĩra wao warĩ wa kũrora kana university nĩ njega ĩrĩa ũthomeire. Rĩu nĩ maracindana. Nĩrathomithia kothi ĩrĩa yagĩrĩire. Hau kĩanda Kalonzo Musyoka arauga arasapoti Raila ritho rĩ 2027. Ĩĩ. Koguo 2027 nĩguo Kalonzo akarũgama rita rĩrĩ. Arasapoti Raila Odinga wa Azimio nĩ tondũ wa gĩthurano gĩa 2027. Page 11, page 11 iratwĩra Sakaja nĩwe ũngĩthurwo gavana wa gũkũ Nairobi, nĩwe andũ aingĩ marenda. Kwanja atumia rĩ, megũkenio mũno nĩ Sakaja. 40% ya atumia a Nairobi marauga Sakaja. 32% ĩkauga Polycarp Igathe. Arũme 40% marenda Makaiga Igathe. Igathe. Ehe. Nayo 30% ikenda Sakaja. Youth, Johnson Sakaja 41%, Polycarp Igathe 31%. Above 35, rĩu haha nĩ inyuĩ, Johnson Sakaja 38, Polycarp Igathe 34. 34%. Senator Edwin Sifuna 27%. Bishop Margaret Wanjiru 9%. Undecided 60, he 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 he. Ni wengi. Undecided 64% nĩ aingĩ mũno. Ni mingi sana hiyo. Gĩtĩ gĩa atumia. Gĩtĩ gĩa atumia rĩ, woman rep ũrĩa ũrendwo rĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Esther Passaris na 32%, nake Millicent Omanga ena 19%, no undecided Shebesh na 1%. Undecided nĩ ararũgama. Ndikĩrĩa gĩtũmĩte mamwĩkĩre hau. Undecided nĩ 48%. Aya, nĩ tũke ciama cia siasa gũkũ Nairobi. Preferred Alliance, Azimio ina 46%, Kenya Kwanza ina 24%. Undecided rĩ nĩ 30. Kwa hivyo watu wengi Nairobi hawajaamua. Aya. Kwa nini? Correct. Na mumebakisha 46 days. Atati peji ya mwisho pio. Nĩ kĩ Peji ya mwisho pio. He mwanake Arsenal aragũrire. Arsenal nĩragũrire mwanake ũretwo rĩrĩ. Yes. Fabio Vieira. Tarora hau andĩkĩtwo na green aragũrirwo mbia cigana? Fabio Vieira aragũrirwo 5 billion. 5 nĩ dola kana Kenya shillings? Kenya shillings 5 billion. 5 billion ithano. Kai mwa mũbira ma wĩ Maana korwo na Vieira ũngĩ warĩ wetagwo Vieira, rĩu nĩ coach wa timu ya Crystal Palace. Rĩu thaa ici nĩ maragũria Vieira ũngĩ. Rĩu gũkoria atĩrĩrĩ, Arsenal, what can Gunners fans ta Mwalimu Jargon, Takata, Wanjohi marakorwo maki expect nĩ ũndũ wa kũgũra mũthaki ũretwo Vieira na ararĩ kĩrabu-inĩ kana araimire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Portugal? Kata rĩ, Kata hena ũndũ tũrenda tũgwĩka atĩ Kata. Na Kata Sawa sawa. Tũraigĩrĩra. Nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Junior wa Gĩthogoro. Araiga Westlands rĩ nĩ kũrĩ wadi ta Karura, nĩ kũrĩ wadi ya High Ridge, nĩ kũrĩ wadi ya Kitusuru, nĩ kũrĩ wadi ya Mountain View Ward na Kangemi Ward. Icio nĩcio wadi cia kũrĩa mũgeni waku Tim Wanyonyi aumĩte na arũgamagĩrĩra eta mũmbunge wa Westlands. Na ngwenda ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ a ward icio ciothe nĩo megũkorwo makĩũria mheshimiwa Wanyonyi ciũria, tondũ niĩ no kũmũgeithia. Ciũria iria ngũmũria nĩ inyuĩ mũgũtũma, na mũngĩgeria mũcitũme na Gĩthwaĩri tondũ tũkwaria lugha ya Gĩthwaĩri na mheshimiwa Wanyonyi, na ndĩrona nĩ akinyĩte. Twarie cia Westlands na cia Nairobi tondũ githĩ ti wa gũkũ ene na cia bũrũri, na cia bũrũri, na nĩ brother yao, nĩ brother ya mũndũ gwĩtwo Moses Masika Wetangula. Na ni wega nilisikia nikajuga na Gĩthweri, nilisikia wakati alikuwa anahojiwa na Jeff Koinange, akasema mwaka wa 98 ndio alipata wakora walimvamia akienda nyumbani. Yeye ni wakili. So labda unaweza muuliza hiyo, labda ni ukweli. Alivamiwa na wakora. Ndio. Tuguthikiriria muno. Ũrecia nĩ ũndũ mũhũthũ gũcenjia ruga. Mũthaka mũthaka. Warĩtie Gĩkũyũ arabu wĩrwo wari Gĩthweri kana Gĩthũngũ. Tũracokereria. Na wakora. Aya, sawa, asante. Aya. Introducing a new way to earn